Ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩteanĩria mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ. Seneta wa Tana River Danson Mungatana gũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthuthuria ikuũ cia Shakahola, gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo kwambĩrĩria cikaro cia mũingĩ kiumia gĩũkĩte. MCAs kuma kaunti ciothe 47 kũruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o mbunge-inĩ cia kaunti ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte, angĩkorwo mabataro marĩa mahete thirikari ta kuongererwo kwa mĩcara yao matigũkorwo mahingĩtio. Na andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na aruna othe othe gũkũngũĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro, gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari na andũ kĩũmbe gwĩthemana na kũhotomia ihoto cia andĩki a mohoro. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ hamwe na riboti icio iria twakũnengereria na njĩra ya matemo, no nacio no tũgũkũnengereria na njĩra njithĩranu hwainĩ ũyũ. O rĩngĩ ngagĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe kuma oro rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na mũtambũrũko wa mohoro nĩ wambĩrĩria rĩu. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa mũmbunge Adan Keynan wa Aldas na ũrĩa nĩ wa Jubilee kwĩyeheria kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya mĩario ĩno ta ũrĩa Azimio makoretwo makĩendekithia. Kũrũmĩrĩra kwĩyeheria gwa Keynan, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrũgamĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩraharĩrĩirio mũthenya wa rũciũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio hau gabere nĩ ngwatanĩro ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ma kĩũteti Mwaũra wa Ndũng'ũ aratarĩria, nĩ atĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ kũgĩa na mĩario ĩtakũrehe nganja mwena oro wothe. Thutha wa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũracangĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ira, magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga gwĩkĩrĩra mateta mao. Rĩu mwena wa thirikari kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano nĩ wanĩire kwĩyeheria kwa mũmbunge Adan Keynan wa Jubilee, ũrĩa ũrathing'angĩrĩrio eyeherie nĩ gũkorwo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ rungu rwa Azimio One Kenya. Indomitable, the Honorable Rugaru and the other colleagues. Keynan nĩ eyeheretie na njĩra ya kwĩyendera, akiuga thayũ wa bũrũri wĩna bata kũmũkĩra, na ithenya rĩake rĩaihũrĩrio nĩ mũmbunge wa Saku Dido Raso ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA. And taking into account that we have a country called Kenya, and our national interest actually supersedes our individual interest. Recognizing that the friends, our friends on the other side, the Azimio group, I'm sure this is not going to be the end of the many shortcuts that they want to take. I do not want Keynan to be used as an excuse in the name of the other many excuses that they're likely to generate in the next few days. We have therefore quickly consulted and agreed to nominate the Honorable Dido Raso, Member of Parliament for Saku constituency, to replace the Honorable Keynan. Igũrũ wa ũguo, Kenya Kwanza maugĩte matikũria Azimio maikie nja mũmbunge wa Pokot South David Kosing, ũrĩa kĩama gĩake gĩa KUP kĩragĩire na ngwatanĩro na Kenya Kwanza Aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, ona gũtuĩka ũiguano ũyũ ndwamũkĩrĩtwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama. Augĩte ona ithuĩ Mheshimiwa Kosing, na ũngĩthoma statement ĩyo twathoma na gĩthũngũ nĩ tũrauga twĩ tayarĩ, ũrĩa ĩrĩa ĩragwo na gĩthũngũ to bend backwards, gwĩtĩkĩra kwĩnyihia na gũcoka thĩ na kũrekarekia maũndũ mamwe, no mwene ũcio wa maũndũ mamwe tugĩte tũtigũtindanĩra naguo angĩkorwo nĩguo ũkũrehe thayũ bũrũri witũ na ũgũtũma maica mathiĩ na mbere, andũ mategũcinĩrwo mĩtoka, mategũthũkĩrio indo ciao, na gũtarĩ na maandamano mekũgiria andũ mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Juma ya kiumia kĩhĩtũku, Raila Odinga arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kibra nĩ augire atĩ mĩario ĩno no yage gũthiĩ na mbere angĩkorwo Adan Keynan ndekwĩyeheria, na haha akĩanĩrĩra mĩrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira. Mĩrũrũngano ĩno thutha wa kũrehe hathara, rĩu mwena wa Kenya Kwanza ugĩte nĩ megũthingata mũng'ethanĩro ũcokanĩrĩre metha-inĩ ya mĩario. Mũikari gĩtĩ wa mwena wa Kenya Kwanza George Murugara augĩte no ĩthiĩ na mbere kuma rũciũ. So tomorrow we are back so that we can start from where we stopped and the talks can proceed seamlessly without any interference, and that the country is actually brought out of the anxiety. Twakaribisha statement ĩrĩa ĩrutirwo nĩ Azimio One Kenya Alliance tongoretio Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ya kũrũgamia maandamano, kuga me tayari kũrũgamia maandamano akorwo na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kweheria Mheshimiwa Adan Keynan. O kuma kĩambĩrĩria kĩa mĩario ĩno, Azimio ĩkoretwo ĩkĩendekithia kamĩtĩ ĩno ya ndandũrwo nja wa gĩkĩro kĩa mbunge, amu mareko wa thama ya amwe a mbunge ya Azimio nĩ ĩragĩra kĩene wĩyathi wa mbunge, ũguo makĩenda honge ingĩ ikuruhanio. Ihinda-inĩ o rĩu, Azimio nĩ mang'athĩirie uge wa mwena wa Kenya Kwanza atĩ mĩario ĩno ĩna mĩhaka ya kĩrĩa gĩbatiĩ kwarĩrĩrio. Rĩu gũkĩoneka ta mũng'ethanĩro ũhotanĩte, kuona Odinga augĩte no nginyagia mũtugo wa ambunge gũthama mbere ya mĩaka 5 ũkinye mũthia itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru wa kĩũteti. Kĩũria kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩ kana Azimio nĩ mekũrehe mendekithia mangĩ ma kĩrĩa gĩkwarĩrio, na kũngĩkinya nĩ mekwaga kũiguana o rĩngĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ megũtacũkia, na makĩria atongoria a ciama Raila Odinga na President William Ruto, kuona mĩrũrũngano no hathara ĩrarehe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũteti ũcio wa ũiguano ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mũno makĩria mũthenya wa rũciũ, angĩkorwo cikaro icio nĩ cigacokereria. Reke tũmũrĩke maũndũ mangĩ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a university, kũrĩa mbeca ici rĩu irigayagwo kana irĩgayagĩrwo arutwo no ti kũringana na kothi iria mũndũ areka ta ũrĩa kũrarĩ hau gabere. Akĩanĩrĩra mogarũrũku maya, mũtongoria wa bũrũri William Ruto oho nĩanĩrĩire kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo university cia mũingĩ kuma ciringi birioni 54 mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa 2022 na 23 nginyagia ciringi birioni 84.5 mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩmbeca wa 2023 na 24. Arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rĩu matirĩrĩhaga ona kĩ kũingĩra university, na ũũ nĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university hatarĩ na nyongerera ya marĩhi kuma kũrĩ aciari. In the next financial year, under the new model, we are increasing the budgetary allocation from 54 billion to 84.6 billion. Akĩanĩrĩra mogarũrũku maya, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte kĩgĩna kĩa university kĩrĩgayagwo kũringana na ũhoti wa arutwo, arĩ arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete, arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti mũnini, na arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti. 45,000 students will be funded fully by the government of Kenya, and in our TVET institutions, 42,000 students this year will equally be funded fully by the government of Kenya. Their parents will contribute nothing. Thirikari ĩrĩrĩhagĩra arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti mũnini gĩcunjĩ kĩa 53%, makaheo ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 40%, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 10%, na o taguo arutwo a TVET kuma mĩciĩ o ta ĩno marĩrĩhagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 50% nĩ thirikari, makaheo ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 30, nao aciari makarĩha gĩcunjĩ kĩa 20%. Arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti marĩamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 38% kuma kũrĩ thirikari, gĩcunjĩ kĩa 55 makaheo kĩrĩ ngombo, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 7%. Na thĩinĩ wa TVET, thirikari ĩrĩ maheaga gĩcunjĩ kĩa 32%, ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 48, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 20%. The difference between these two is that the less needy students will get more scholarship and less loan. The able students will get more loans and less scholarship. Ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrahutia arutwo 173,127 arĩa marambĩrĩria mathomo ma university, na arutwo 145,323 arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia TVET mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024. All universities and TVETs shall, with immediate effect, disclose and provide information on the cost of their academic programs to the Kenya University and Colleges Central Placement Service. Ruto oho akiuga atĩ arutwo a yunivasĩtĩ cia andũ kĩũmbe matirĩamũkagĩra mbeca o ciothe kuma kũrĩ thirikari ĩndĩ nĩ marĩheagwo ngombo. Students who join private universities will qualify for loans from the Higher Education Loans Board. They will, however, not qualify for scholarships from the government of Kenya. Mogarũrũku maya matanyĩtwo kũhũra njeki thukuru cia yunivasĩtĩ na njĩra itiganĩte nacio ikorwo igĩcaria njĩra ingĩ cia kwĩyonera mbeca nĩguo kũnyihia mathirĩ marĩa marũgamĩire ciringi birioni 62.2 gũkinyĩria rĩu. Again, let me appreciate Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Presidential Working Party. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithirie ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Tũgĩcokereria tũkĩrĩ na riboti ingĩ hamwe nacio nĩ riboti ĩgiĩ rĩtana rĩa MCAs othe guothe bũrũri-inĩ kwenda mongererwo mũcara wao. Ndikĩũĩ woni waku ũhana atĩa, no no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria, ndũgathengie mũtambo. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Na kama taifa. Kama 1 2 Vinde Ruru ni mucindi wa ngiri na ti rĩa mbere gũcinda, koguo ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire gũtirĩ ngui ĩtarĩ mũthenya wayo, koguo nawe no ũthake no ũcinde. Na tatua tatu nĩ hũthũ ta 1 2 3. Ingĩra M-Pesa paybill 150 150 account, cagũra namba 3 kuma 0 nginya 9, ũrũmĩrĩre kiugo KTV. Gũthaka nĩ ciringi 10 nginya 1,000. Wĩhotanĩre tatua Mzuka Cash ũmũthĩ. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maũndũ ũrĩa makĩhana. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩno ĩgiĩ MCAs kuma kaunti ciothe 47 nĩ marutire mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya bunge cia kaunti ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Angĩkorwo mabataro marĩa mahete thirikari ta kuongererwo kwa mũcara wao kuma ciringi 86,000 nginyagia ciringi 452,000 matigũkorwo mathingatĩtwo. Makĩaria mũbango kĩũngano kĩrĩa kĩrĩtetagĩra mabataro mao, MCAs aya ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie no nginyagia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩgathĩkwo gatiba-inĩ na kwaga kana kĩgathĩkwo gatiba-inĩ na gũtuĩka watho, kũrĩa ningĩ mahamũrithirie mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtambũrũkia wa mahinya Teresia Mbalika ũrĩa ũgũtũmĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũthikĩrĩria mateta mao. Ndagĩka nini thutha wa gwĩkinyia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrugũririo ũmũthĩ gĩa gũtetagĩra mabataro ma MCAs bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa tambũrũkia wa mahinya Teresia Mbarika atũngirio mũrũrũ na marakara maingĩ nĩ MCAs arĩa mauma kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Macũngĩrĩrio ma mũrutũrũra kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makiuga matikwendaga mathikĩrĩrio na thengia wa gũkorwo atũmĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ũrĩa MCAs aya mahinyĩrĩirie nĩwe wagĩrĩirwo kwamũkĩra mateta mao okorwo ti ũguo mũtongoria wa bũrũri. You know, also politics comes with responsibility. Yes. I think it's only when people sit and talk, Yes. then the solution can, Can be found, surely. Yeah. So now you are talking to yourselves. That is Or the are you addressing Yeah, that's the point. the media? Kwa sababu watu wamesema ya kwamba tunasikizwa. Wacha Gachagua na president wakuje. Kũringana na kĩgomano gĩkĩ, namba nene ya MCAs matũraga matahagwo kumana na kĩhĩri kĩa mathirĩ marĩa matahotaga kũrĩha, makĩria kũrũmĩrĩra mũtugo wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya mũingĩ SRC gũtũra ĩmanyihagĩria mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera. Rĩu makĩenda mĩcara yao kuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kĩa mĩcara ya magavana. Gari yako wewe, gari yako, gari yako MCA ambayo ulichukua na loan, sasa ndiyo ambulance ya kijiji. Alafu ukisema upewe kitu kizuri, watu wanakuambia by the way, uchumi umefanya nini? Kama moka kama utatoka bunge na suti na viatu. And I can tell you that happened to me in 2013, 2017. Mimi nikija kuchaguliwa, hata gari yangu ilikuwa na Shylock. Igũrũ rĩu MCA marenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa kwendekithĩtio harĩ kĩgĩna gĩa CDF na GAF, makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya kũhe MCA hinya wa gũtabanĩria mũingĩ tabarĩra iria meranĩire handũ-inĩ ha gũtũra maraga rũhĩ kũrĩ magavana. Why is it that it was found fit that senators should have an oversight fund, that women reps should have an affirmative action fund, and that members of the National Assembly should have a constituency development fund, and wards, MCAs in the wards, ward as a unit of representation? Why was it left out? MCA ningĩ nĩmendekithĩtie matũmagĩrwo kĩgĩna kĩao nĩ thirikari nene mũgarũ na ũrĩa mamũkĩraga kĩgĩna kĩao kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoragwo mohete moko kuona matũraga mekagĩrĩrwo mĩkana rĩrĩa mageria kũruta wĩra wao wa gũthũrima magavana. I was impeached twice as the chairman of planning before that at the instigation of a governor. Ya kwamba ile tone naongea nayo tukifanya oversight haimfurahishi. So ako na button ya kufinya. Mtoe huyu kwa chair ama mshahara nifanye nini? Nifinye. So we need the county assemblies autonomy. Gatũrũ ka ũhoro kĩgomano gĩkĩ gĩkinyanĩirie kũrũgamia mĩhang'o yothe ya mbunge cia kaunti ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte, wona akorwo mendekithia maya maheanĩte matigũkorwo mamũrĩkĩtwo na kwambĩrĩria kũhingio. Mwenye anataka kura zetu 2027 atusikize saa hii, kama sio hivyo hata 2027 atusiongeleshe. It is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn definitely on the first official after Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na ndikĩũĩ woni waku ũhana atĩa wĩgiĩ rĩtana rĩa MCAs gũkorwo makĩũria no nginyagia mongererwo mũcara kuma 63,000 86 nginya 452,000. No ũhetũ no ũtũhe nĩ woni waku kũrĩa gwa Facebook nĩkuo Kameme TV Kenya. No angĩkorwo no nginya kũmbwo wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ nginyagia mũingĩ ũkuruhanio kũgerera kura ya maoni. Ũyũ nĩguo mũrũgamo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio bunge-inĩ ĩkiuga atĩ rĩendekithia rĩa Kenya Kwanza gũcenjia imwe cia icunjĩ cia watho bunge-inĩ rĩgũthiĩ mũgarũ na watho. Eka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũgerera bunge-inĩ nĩ yarahũrirwo oro rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ matiganĩte rĩrĩa ũtongoria wa Kenya Kwanza na Azimio bunge-inĩ ũheanire maoni mao. Kenya Kwanza kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani wa Ichung'wa yugĩte atĩ president nĩ aiguithanĩirie na speaker bunge cierĩ wĩgiĩ gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba nĩguo kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. No Azimio kũgerera mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi augĩte atĩ mũtaratara wa kũmba wabici ĩno no nginyagia ũkuruhanie mũingĩ. That an amendment with far-reaching ramifications, such as the creation of the offices of Prime Minister and Deputy Prime Minister and the leader of official opposition, would have to be taken to the people in a referendum. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo, Kenya Kwanza ĩrarongoreria gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ya gũcenjia gĩcunjĩ kĩa 130 na 159 gĩa gatiba ya bũrũri. No Wandayi augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 255 nĩ kĩheanĩte mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo kũrĩ na ita mwathani. The petition just offices, the office of 1 2. What is your view and suggestion? It's basically seeking to amend those two articles, I believe. Yeah, and the same thing really. Those articles are not cast in stone; they can be amended. But there's a mechanism of amending them under Article 255, I think, of the Constitution. Iturwa ingĩ iria iratanywo kuongererwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩ minista mũnene na anini yake, na Azimio yugĩte atĩ rĩendekithia rĩrĩ gũkinyanĩrio nĩ kuga atĩ ona mũtaratara wa mwathanĩre wa bũrũri ũgũbatara gũcenjio kuma ũrĩa ũrahũthĩka wa kũhe president hinya mũingĩ nginyagia gũcokia mahinya maingĩ kũrĩ bunge, no thirikari ĩgatongoragio nĩ minista mũnene. Why should we have parliament people coming back through the parliament, a petitioner coming in, or even a government trying to suggest in the same way, which we are saying that it's not going to be possible. That you cannot bring the office of leader of opposition and supplant it in a presidential system. You will have, first of all, to define what role will the leader of minority will be doing, and what role the leader of opposition will be doing, where will those be domiciled, and so on and so forth. Ndereti ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI ĩrĩa yateanĩirio nĩ igoti mwaka mũthiru, na Kenya Kwanza yugĩte nĩ ĩrarongoreria kuongerera mũng'ethanĩro mahinya ma kũnyabara thirikari, no ũrĩa ũndũ ũyũ ũrĩkinyanĩrio ũronekana arĩ ho gĩtwe kĩa ũteti ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. In fact, I wish Kenyans had, of course, had gotten a chance to vote on the BBI. To have solved. Na Seneta wa Tana River Danson Mungatana niwe ũgũtongoria kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũrĩtwo kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Shakahola ikuruhanĩtio na mũhunjia we kwambĩrĩria cikaro gĩũkĩte ĩhetwo thikũ 90 gũtabania ũthuthuria wayo. Kamĩtĩ ĩno ya ihinda yũmbĩtwo thutha wa bunge ya Senate kũhĩmbĩria rĩendekithia rĩa kũmbwo kwayo nĩ Seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Kĩbarũa kĩayo arĩ kwenjera ũrĩa andũ 110 arĩa mĩĩrĩ yao ĩrĩkĩtie gũthikũrio tũburi-inĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola makuire. Kamĩtĩ ĩno ya Senate ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ Seneta wa Tana River Danson Mungatana no ĩhokeirwo gũthuthuria itemi rĩrĩa Paul Mackenzie na ũtongoria wa kanitha wake wa Good News International Church manyitire harĩ ikuũ ici arĩa maratuĩka marũmagĩrĩra wĩtĩkio muogomu wa Mackenzie wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na mwĩhoko wa kuona matu-inĩ. Kiumia gĩũkĩte Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkambĩrĩria gũkorwo na ciikaro na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki, mũnene wa watho bũrũri-inĩ Justin Muturi. Muoroto wa ciikaro ici arĩ kũmenya mũtaratara wa wandĩkithia wa ikundi cia kĩndini na mawatho marĩa marĩ ho ma gũcinyabara. Thutha ũcio kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgatabania gĩikaro na thirikari ya kaunti ya Kilifi, honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo hamwe na bamĩrĩ cia arĩa makuĩte. Hamwe na ũguo, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgatabania icera mũtitũ-inĩ wa Shakahola na oho icere kanitha-inĩ wa New Life Prayer Center mwena wa Mavueni ũrĩa ũkuruhanĩtio na Pastor Ezekiel Odero ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhingĩrĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Port kaunti-inĩ ya Mombatha. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na rĩtana rĩa gũthondekwo kwa mawatho ma kũnyabara ikundi cia ndini, kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanya gũtabania mĩcemanio na ikundi cia ndini ũrĩa mawatho maya mekũmbwo. Mĩhang'o ya ũthuthuria wa postmortem ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio tũburi-inĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ 40 ĩrĩkĩtie gũthuthurio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi. Atongoria a ikundi itiganĩte cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morotete thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri kumana na kwaga gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mũhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie o hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũhunjia morutani mogomu ma gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ. Atongoria aya moigĩte nĩ harĩ bata thirikari ĩhũthĩre maabithaa a ũgitĩri arĩa magondereire wĩra-inĩ wao na magĩtĩkĩria morutani maya makorwo magĩtwarithio na mbere. Atongoria aya kuma ndini-inĩ itiganĩte makinyĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ĩrĩa kanitha wa Good News International ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũtongoria waguo Paul Mackenzie. Thirikari yarĩ na ũhoti wa kũũhinga na kũrigĩrĩria ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka. Maugĩte kũrĩ na amwe a maabithaa rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri magondereire wĩra-inĩ wao na makĩaga gũthuthuria ciĩko cia mũhunjia ũcio, makĩgweta gĩkĩ gũkorwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ macio gũkorwo makĩyumĩria. Koretwo akĩnyitwo nĩ borithi agacoka akarekio, na nĩ tũronire riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ DPP na ĩrĩa yarutirwo nĩ judiciary ĩrauga atĩ nĩ moĩ kwĩna macira macio. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie thirikari kwambĩka mĩhang'o ya ũthuthuria mũkinyanĩru wa andũ arĩa othe mangĩkorwo mekuruhanĩtie na ciĩko icio cia ũnyamũ nĩguo gũtigĩrĩra ũma na kĩhoto nĩ ciakinyanĩra. Rĩrĩa kwaribotwo andũ mũingĩ wa riboti maũndũ ta maya, thirikari ĩyo ĩkoya ikinya, igoti rĩkoya ikinya, DPP akoya ikinya nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ maya gũkahanĩka rĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maiyũkĩtie rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kwenda makanitha makorwo na mawatho marũmu ma kũmaramata nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko ta iria ciĩyumĩrĩtie Shakahola. Marehe report nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩgetha tũmenye atĩ mapasta marĩa mothe mararuta wĩra nĩ magĩa na handũ mangĩũrio kĩũria. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru borithi nĩ maikĩtie ngono ahunjia erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere harĩ ikundi igĩrĩ cia arũmĩrĩri a makanitha matiganĩte kuma bũrũri wa Uganda arĩa mararĩ thabarĩ-inĩ ya mahoya kaunti-inĩ ya Isiolo na bũrũri-inĩ wa Ethiopia. We are going to Isiolo, after Isiolo, cross to Ethiopia to preach the word of God. Tumepata kwamba hawana stakabadhi yoyote, kwa hivyo wako Kenya kwa njia ambayo sio halali. Erĩ aya maikirio ngono thutha wa maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Railways kũhobanĩria arũmĩrĩri 27 a kanitha wa Christ Disciples Church. Mũnini wa County Commissioner wa Nakuru East Were Simiyu augĩte erĩ aya mekũnengeranwo kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo ũthuthuria mũkinyanĩru ũkorwo ũgĩtabanio. Mtoto wa miaka 5 ataenda kuhubiri nini? Kama ni wale watu 7 wazima, unasema kweli wanaweza kuwa wana wito wa kwenda kuhubiri. No person to leave that side. I carry my babies. Mũthenya wa ira borithi nĩ maraikirie ngono andũ agima 29 na ciana 26 thitĩnji-inĩ nene ya Naikuru marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩra ngari nginyagia bũrũri wa Ethiopia kĩgomano-inĩ kĩa mahoya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ũguo nĩguo maũndũ magĩthiĩte na mbere na gũkĩhana na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩgiĩ mũthĩ wa andĩki a mohoro tũkĩũkũngũĩra na kũririkana maũndũ maingĩ. Ndũgathengie mũtambo. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 harĩ mbeca iria waigĩrĩra 50 bob ũkagwĩra ciringi 1 mirioni o ithaa na 40 mirioni o mũthenya. Mamili ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ngwatanĩro itiganĩte cia andĩki a mohoro rĩu nĩ irutĩte rĩtana kũrĩ thirikari na andũ kĩũmbe gwĩthemana na kũhotomia ihoto cia andĩki a mohoro makĩria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao wa kũmenyithia mũingĩ. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa wĩyathi wa nyũmba cia mohoro, anyiti itemi aya nĩ magwetete mĩrũrũngano na mĩcemanio ĩngĩ ya kĩũteti ta kanya karĩa kahũthĩkaga mũno harĩ kũnyamaria andĩki a mohoro. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩyathi wa wandĩki wa mohoro thĩ ng'ima, rĩtana rĩa gũkinyanĩria wĩyathi ũyũ nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na rũhonge rwa andũ kĩũmbe. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mĩcemanio ya kĩũteti ikagwetwo gũtongoria harĩ cikaro iria ihoto cia andĩki a mohoro ihotomagio rĩu andĩki aya makĩrĩkana gwĩkora makĩng'etherwo nĩ maabitha a borithi ũndũ ũmwe na arũrũngani. It is the work of each and every one of us to stand their ground and protect that journalistic space. Digital platforms, enemies of freedom of expression, have been unrelenting in their attacks on journalists and media houses. Now, physical intimidations remain an effective means to silence the media. Journalists have been unfairly targeted and harassed by the state and non-state actors. Mĩikarĩre mĩũru kumana na mĩcara ya igoto nayo ĩkagwetwo ta ũndũ ũngĩ ũhatĩrĩirie andĩki a mohoro gũkinyĩria rĩu namba nene ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ magĩkora itari-inĩ rĩa kũrũgamio wĩra kambuni ikiuga umithio wacio nĩ ũtirũkĩte makĩria kuma hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. And we are going to develop another matrix where we are going to collect data about the media houses that are rogue, media houses that are frustrating journalists, media houses that have turned journalists into slaves. We have witnessed a worrying trends in Kenya where threats against media are increasing with methods designed to silence and intimidate the media and targeting of individual journalists. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Professor Edward Kisiang'ani nĩ ihinda anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ magitĩrwo kumana na ũnyamaria o wothe kuona ũyũ nĩ ũndũ magitĩirwo naguo kĩwatho. The Kenya government will continue protecting press freedom. It will help the communication. It is not going Journalists to exercise the right to do their profession. Ng'ani nĩorotete ndeto itarĩ njĩkĩre kia mohoro nĩ inĩ wao. Listen to whenever they are from ethics and professionalism. Expression should not to spreading hate speech, ethnic hatred, and driving other divisive agenda. As at the end of the second quarter, which ended in December of last year, the number of FM stations stood at 164 for commercial FM, 13 for public FM, and 51 community radio stations. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ agwetete itanya inene rĩa gũtigĩrĩra thirikari ndĩnaingĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Rĩu Kindiki akĩgweta andĩki a mohoro ta arũgamĩrĩri a mũingĩ na nyabara thirikari na tabarĩra ciayo. Ona kũrĩ ũguo Kindiki nĩ acakaĩte kuongerereka kwa mohoro matarĩ na ũma na marĩa matarĩ mekĩre mũkonde. Ndũmĩrĩri yake ĩkiuga ũkinyanĩria wa ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, ndeto cia mũhuhu na gũthũkanĩria rĩtwa nĩ ũndũ ũkirie gũthinĩkania rũhonge rwa ũkinyanĩria na rĩu nĩ ihinda ũndũ ũyũ ũhũranwo naguo. Makinya marũmu mangĩaga kuoywo ona ũgitĩri wa Kenya no ũtigwo hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na tũkwamba gũikara harĩ o riboti ĩyo ya mũthĩ wa andĩki a mohoro, na nĩ atĩ andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna ao thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro makĩhinyĩrĩria gũthingatwo kwa ihoto ciao, na ũndũ ũyũ no ũkinyanĩrio harĩ kũgitĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Andĩki a mohoro nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro nĩ wathingatithio. Andĩki a mohoro nĩ meyumĩririe na kũnyitanĩra kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro, kũrĩa manyitanĩire na honge itiganĩte ta maabitha a borithi harĩ kũhanda mĩtĩ. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, andĩki a mohoro nĩ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo wĩra-inĩ wao, na kũngĩ wĩyathi wa kũruta wĩra wao ũkahotomio na kũngĩ kũguoyohio. Kaunti-inĩ ya Embu, andĩki aya a mohoro rungu rwa Embu Press Club nĩ manyitanĩire na maabitha a borithi na kũhanda mĩtĩ 600 wabici-inĩ nene cia borithi mwena wa Mũgoya. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Peter Mungai akiuga manyitanĩire na maabitha aya nĩguo kwagĩrithia ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhotomete. Solomon Mwaniki akiuga matanyĩte kũhanda mĩtĩ 50,000. Gũkĩririkana gwa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ twarĩ na ngucanio gatagatĩ ka ithuĩ andĩki a mohoro na maabitha a borithi tũthiĩte wĩra wetu no avuvarĩ nĩ twavotire kũgĩa na gĩikaro na maabitha a borithi. Ona gũtuĩka nĩ gũkoragwo kwĩna cases imwe itarĩ nyingĩ, but just a few officers iria ningiuga rĩmwe nĩ iretagwo misunderstanding. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mũhuro Rono Bunei nĩ eranĩire wĩyathi wa andĩki a mohoro na ihoto ciao nĩ igũthingatwo na oho kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Nake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akiuga andĩki a mohoro makoretwo makĩnyita itemi inene harĩ kũhithũria maũndũ matiganĩte. We will ensure that we plant trees as directives from His Excellency the President of Kenya, Dr. William Ruto, and we will ensure that each and every police station has planted trees in their stations. Thaino tukurite in a way that tukinyite vandu tugakorwa media no report kaundu karia ko karavivia nginya president wakorwa ai in the wrong or in the right. Kaunti-inĩ ya Naikuru andĩki a mohoro manyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University wa Egerton kũrĩa makorirwo makĩhanda mĩtĩ 300. Andĩki aya magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo ta kũrĩa marabatara ndũmĩrĩri kuma kũrĩ maabitha a borithi no makaumwo, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo nĩ andĩki a mohoro a kuma kaunti ya Meru. We want and try and promote the freedom of expression by assisting journalists and not blocking any information, any public information. No na andũ arĩa a kũrĩa Baringo a kaunti icio ithathatũ makoragwo matũrorete igũrũ na nyũmba iria tũrutagĩra wĩra cia mohoro nĩcio marorete igũrũ kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciao, na nĩ mekoragwo makĩenda kũmenya operation ĩkinyĩte ha, no mategũtũhingũrĩra mĩrango kĩu nĩ kĩremithia. Amwe a ateti nĩ makoretwo magĩtũthutũkania ithuĩ tũrĩ ta andĩki a mohoro na mĩthingi ya nyũmba ya mohoro ĩrĩa mũndũ araruta nayo, ũgagĩkora atĩ naguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩoya ũndũ ũcio na ndeto ya serious mũno, ũgakora kũrĩ ũmwe witũ ũgũkorwo akĩgurario kana hihi nĩ tũthire thĩinĩ wa igongona rĩothe rĩa ũteti na ũmwe witũ akorwo akĩigatwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu andĩki a mohoro nĩ morĩtio magacĩrithĩrio mĩrutĩre yao ya wĩra, makiuga makoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ gũkũ magĩteta nĩ mĩcara ya igoto ĩrĩa makoretwo makĩrĩhwo. Kampuni nyingi za utangazaji zimeweza kufunga zile afisi zao za mashinani, kwa hivyo inampata mwanahabari hana sehemu salama ya kufanyia kazi yake. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Acio no amwe a andĩki a mohoro arĩa marakĩheana mamwe ma maũndũ marĩa hihi tũngĩkĩenda ona niĩ ndĩkĩrĩ oho makorwo magĩkinyanĩrio, na tũgakiuga hongera kũrĩ andĩki othe a mohoro ona arĩa othe mateithanagĩrĩria hamwe na andĩki a mohoro arĩa hihi matagĩkoragwo makĩiguĩka kana kuonekana, tũgakiuga nĩ marutaga wĩra mwega. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Aikari taũni-inĩ ya Mairu-Inya gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua maraikara na guoya wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa korera na asthma kumana na kwaraha gwa gĩko taũni-inĩ ĩno na mũhera mũru ũrĩa ũroima gĩko-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũyũ umanĩte na kwaga njĩra ya kũngania na gũte gĩko. Ahũri biacara rĩu makiuga atĩ biacara ciao itirarutĩka nĩ ũndũ wa kwagithio thangi nyingĩ mũno hamwe na mũhera. Taũni ya Mairu irakũra na kĩnene ĩndĩ thengia wa ũguo nĩ ĩgomeirwo nĩ mathĩna maingĩ, ũmwe wamo arĩ kwaga ũramati mwega wa gĩko na gũcũngĩrĩria angĩ kwagithia andũ thayũ. Icera ritũ gũkũ tũrakora erutĩri makĩgeria gũthambia cioro cia thirikari nĩguo kũgacĩrithia ũtheru, aikari makiuga ũramati wacio nĩ watiganĩirio na gũcũngĩrĩria rĩera gũthũka makĩria. Ndĩna ciana ithatũ na mũtumia mageraga mborera igũrũ na nĩtũrĩhaga, tũkarĩha nyũmba, tũkarĩha kanjũ, kila kĩndũ nĩtũrĩhaga, no tũtirĩ twahota nginya kwehererio kĩ mborera ĩno. Wa mbere twambe tũthondekerwo cioro nĩgetha customers citũ cioka ikonaga gwa gũthiĩ, na thoko ĩno itũ rĩ korwo no twakĩrwo at least shade, andũ makonaga indo ciao itirathũka mũno nĩ ũndũ wa mbu, nĩ ũndũ wa mbura na riũa, no tũkene mũno. Stanley Karanja ũmwe wa ahũri biacara gũkũ aroiga kuma itangi rĩrĩ rĩa gĩko rĩrĩ o haha biacara ciao nĩ ciathũkire kumana na mũhera mũru na ngĩ nyingĩ iria ciumaga aha. Na hoteli ĩrĩa rĩha nĩrahingirwo no ũhoro wĩgiĩ mũhera ũyũ, ĩĩ ona haha tũthiaga nginya kũnyua thubu wa ngamĩra, mũhera ũcio nĩ ũkaga tũkaigua ũru, ĩkara ũcũrũ ũyũ wĩtagwo ũcũrũ wa ĩĩ wa mandacũ, tũkaigua thĩna tondũ mũhera ũcio nĩ ũratũkora. Ona ũngĩrora iratathi ta rĩrĩ ngũthiaga gwĩtia andũ mbia tondũ nĩ maregete kũrĩha, na wa mbere nĩ ũndũ wa gĩko ta kĩrĩkũ, wa kerĩ nĩ maĩ maya maraikũrũka gũkũ, nĩ maĩ ona mangĩrehe kĩrĩa korera gũkũ, ona tũrĩ a Ngai tũtarĩ twanyitwo nĩ korera. Onjoria arĩa mendagĩria thoko-inĩ ĩno ya Mairũ Inya maroiga mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo nĩguo kweheria mwaraho wa maĩ ma gĩko, na oho magĩikia rĩtana rĩa gũthondekerwo thoko ya kĩrĩu nĩguo matige gũtangwo nĩ mbura na riũa inene. Tukana bunda twehererie maica ta maya Maica ma koguo twĩre wega Nĩ ya TV kaunti Arua niĩ njĩtagwo Francis Mwa wa Dr. William nereire mũbango gũkuruhania mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka bũrũri-inĩ wa Japan itemi-inĩ rĩa kũhotithia Kenya gwĩtĩkĩrĩka mĩeke-inĩ ya mawĩra ya kĩmabũrũri. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro na Prime Minister wa Japan Fumio Kishida, oho President nĩakomithĩtie haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine, rĩu akĩũria Fumio gũthingatithia kũninwo kwa haro ĩno. Itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩiguithanĩirie kũringithania mũtaratara wa mathomo wa gũkũ bũrũri-inĩ na mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo bũrũri-inĩ wa Japan. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũgĩcemanĩtie na Prime Minister wa Japan Fumio Kishida ũrĩa ũcerete gũkũ bũrũri-inĩ na ũtanyĩtwo kũhe arutwo ũmenyo wa wĩra wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũmahotithia kuona mĩeke ya mawĩra thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. In our deliberations, we agreed to align also the curricula of our two countries so that more Kenyans can access skilled and quality jobs in Japan. O president nĩatũgĩrio ũnyitanĩri wa mĩaka 60 wa mabũrũri maya merĩ rĩu akĩũria thirikari ya Japan na onjoria kuma bũrũri ũcio mahĩmbĩrie mĩeke ya wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ makĩria honge-inĩ cia waki, ũthundũri na ũthondeki wa thitima cia geothermal. On the exploitation of the geothermal resources in our country, we've also agreed on a couple of other issues on the development of Dongo Kundu, a special economic zone in Mombasa, to export the production to Japanese investors. O kahinda-inĩ o kau President Ruto nĩ orĩtie Fumio ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mabũrũri 7 marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũrehe thayũ thĩinĩ wa thĩ na makĩria harĩ kũnina haro gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine, ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa haro ĩrĩa ĩratumũkire bũrũri-inĩ wa Sudan. We also committed to a firm and unequivocal statement on the aggression by Russia in Ukraine. We've called for the cessation of the war and revert to dialogue as a mechanism of resolving any disputes. Russia's aggression of Ukraine is an unilateral attempt to change the status quo by force and a flagrant violation of international laws and cannot be allowed. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda makĩhanĩte na tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ, no reke thome ndũmĩrĩri ĩmwe tu haha ya ũhoro wĩgiĩ ndĩramenyithio twambe tũthiĩ tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte ndũgathengie mũtambo. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi 500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. O wikendi ya kinya mashabiki makorwo metĩire ngucanio cia gabira na makĩria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Rĩu we shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha Wĩna mweke wa kũrora mbĩtĩka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twa kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangeci mwana nĩ kũmoca. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Wĩkũ wĩkũ. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. na DJ Kariz. Na request yaku tũthakae ĩmwe kwa ĩmwe. Harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere na nithia. Mothi thaa inya nginyagia thaa mũgwanja. Tũigue mahĩndĩ, tũigue mahĩndĩ magamba ka. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mami ndĩkandwariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa iharo tũmenye nakuo ũrĩa maũndũ makĩhana. Gwa kahinda ka mĩeri 3 yũkĩte aikari a kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ megũkorwo na wĩyathi wa kũhũthĩra kĩharo kĩa Wang'uru kuona wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ ũgũkorwo warĩka. Thirikari ya Kirinyaga nĩ yanĩrĩire ndeto ĩno na hĩndĩ ya icera rĩa PS wa mathako Jonathan Mweke ũrĩa ũrahungura matũũra-inĩ agĩthũrimaga waki wa iharo iria cikwamĩte. Kũringana na mũnini wa gavana wa kaũntĩ ĩno ya Kirinyaga David Githanda, maratanya kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkwambia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩeri 3 yũkĩte na kũrĩa gĩkũhũra njeki ũkũria wa mathako kaũntĩ-inĩ ĩno. Kenya nĩ tũkorwo na team 200 na nĩ gũkorwo na gĩkombe kĩa gavana. Timu ici ikompitaga na ĩrĩa yakĩhota mũno ĩgakĩheo gĩkombe kĩu kĩa gavana, na timu icio 200 nĩ ikũhota rĩu kũhũthĩra stadium ĩno. Oho kĩharo gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũhonokia mbeũ njĩthĩ gwĩthema na mĩtugo ĩtabatiĩ. Gũkũ mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako Jonathan Mweke na ũrĩa ũrathũrima waki wa iharo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ akiuga ota ministry nĩ merutĩire gwaka iharo nyingĩ ota ũrĩa mangĩhota. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ nĩ tũĩ wega stadium ta ĩno ĩkĩhũthĩrwo ona anake aitũ kũu nja matingĩka maũndũ marĩa matarĩ mega tondũ nĩ megũkorwo me busy, me active gũka. So you can see that this community is very eager to have a world-class sporting facility right here in Mwea. Na sisi kama serikali kuu tunataka tutekeleze hii mradi, tupatie watu wa Kirinyaga waendelee. Kirinyaga kaunti ya nĩ ministry ya mathako no nyitanĩri na nyiti itemi angĩ. Na nĩ mwaigua na PS nĩ auga nĩ gũkũrehwo sports academy. Nĩ ũhoro twarĩtie nake mũno nginya sports academy yũke gũkũ nĩgetha tũgatrainaga ciana citũ kũhũra mũbira nĩgetha mahũrage mũbira ta profession o ũrĩa mũndũ athiaga agathomera ũndagĩtarĩ na magathomera kĩrĩa magathomera kũhũra mũbira. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia ũmũthĩ nĩ mathire na mbere na gũtongoria gacũmbĩrĩ ka ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF na nĩ thutha wa gũthigitha Mathare na bao 2-1 mũbira ũrĩa ũthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kogalo thutha wa ũhotani ũyũ rĩu matigire Stars kana pointi 5. Tusker arĩa megũthakaga na Nairobi City Stars maumire ndiro ĩtarĩ kĩndũ. Maumĩrĩra mangĩ ma mbĩtĩka nĩ Ulinzi Stars magũthire AFC Leopards na bao 1-0. Bandari mauma ndiro ĩtarĩ kĩndũ na KCB gũkũ nao Bidco makĩgũthwo nĩ Kenya Police na bao 2-0. You saw that I changed 90% of the team again with a big rotation because the priority and the target was not the game of today. The target is to get 19 players ready for our most important game maybe of the season. It means in semi-final. So I use this game to check some things. I will use the same for Nzoia game, and even again go against Gor Mahia, we will try something to be ready for the semi-final. Game leo imekuwa ngumu sana. Thutha wa gũkumutha Chelsea hwaĩ wa ira na bao 3-1, ũmũthĩ imwana cia Arsenal marahoya Manchester City materethe nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gũtongoria gacũmbĩrĩ ka metha. Manchester City arĩa marĩ namba 2 na pointi 76 matigĩtwo na pointi 2 nĩ Arsenal, na ũmũthĩ kwao mũciĩ maranyita ũgeni West Ham United 4 cia ũtukũ. Ngucanio cia mũico 2, City nĩ mahotete gũkũ na West Ham makĩhotwo, na ũmũthĩ Pep Guardiola aramũrĩka kana aramũrĩka kwambatĩra gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi. Ngucanio ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩgũthakwo ũtukũ ũyũ nĩ Liverpool makĩnyita ũgeni Fulham United. Wait for Gundo. Yeah, shoulder on. Ũguo nĩguo gũkĩhana mathako-inĩ, na mwerekeri wakwa aranjĩra mathaa mamũtindĩkĩte kũmũtindĩka. Ndikĩũĩ kana no thome ndũmĩrĩri ĩmwe tu. Nĩ akira na nĩ ta gũkiuga ĩĩ, reke thome ndũmĩrĩri.